Safina nigekirite Jimmy Wanjigi ta murirukia wa federal bitikaine ya giturwa gya president mweri-ini wa kanana. Wanjigi niranire guthie na mbere na gwakiriria kiriribe gya kiama giki mururumo uria marauga ati ni wa ituika ria wathani wa kurehe atongoria aria mekurehe ugaruruku guku bururi-ini. Mushamanio-ini wa ajumbe a kiama kia Safina nyumba-ini ya mishamanio ya Bomas nikuo Jimmy Wanjigi anirirwo ta murirukia wa federal wa kiama giki kihitetano-ini kia president kia mwaka uyu. Munini wa president William Ruto na atongoria amwe kuma kiama kia UDA ni gatagati ka ageni aria manyitanire na kiama gia Safina mushamanio-ini uyu wa bata ni undu wa kiria maugite ni kuhanana kwa meciria mao megie Kenya njeru. It is our resolve to give our country a different leadership, to cement a progressive, irreversible gains in our governance and institutional arrangements. The system must be reset to ensure no one is left behind. We believe it is an economic moment to change the economy, create jobs so that millions of young people and millions of Kenyans can have access to jobs. We form a strong team, and I'm sure along the way we'll get some convergence so that we look at numbers, because at the end of it all, on the 9th of August this year, the numbers will make a decisive action in this country, and we begin the journey for economic liberation. Mutongoria wa kiama kia Safina Paul Muite augete gikioho ni kiambiriria kia urata wao na kiama kia UDA kiria kiratongorio ni munini wa president William Ruto, urata utakanino ni maumirira ma githurano kia mweri wa kanana. Our democratic space would not be what it is were it not for men and women who belong to this party, who purposefully made huge sacrifices so that Kenya can be truly democratic. Ya Mungu ni mengi, mukishida pia mutualike, tutakuja tude serikali pamoja. Itua ria Wanjigi ria gutoboka utetini na kuhuranira giturwa kia president augete kaingĩ anakirirwo nganja nowe ari na kioneki githiru gia kuria arenda bururi uyu urore. There comes a time when a decision by a man to get into the arena has often been made by the difference between the greatness or mediocrity of a nation. That is why I am in this. Wanjigi augete ni ataukitwo wega ni murigo uria uri cianda-ini ciake na ni haririe gukinyaniria wendi wa Kenya aria mamuhete wira uyu na ari na mayu ma kukinyaniria. I accept this task with deep obligation, unshakable resolve, and complete dedication, all the while being aware of its burdens and decisive importance. I wish you well, Dad, as you take this mantle and this quest to be the 5th President of the Republic of Kenya. Wanjigi athamire kiama-ini gia Safina thutha wake kwaga kuiguana na utongoria wa kiama kia ODM kiria aratwire ari murumiriri. Ribotera Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Wega muno mwiroreri wa Inooro TV na wega muno riboti yaku ni Gathoni Wanjihia na ndio yatatirira mohoro maitu na njira nguhe ma ithaa riria thaa ithatu kuga mohoro ria thinacara kuga mohoro mangĩ no na cia handa thaa cia ruciini kila mbetho me ndumĩrĩri cigana na cia kwarahũrana nigetha coka tuthie magathĩti na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Charity Njeri wĩ kũrĩa Maua Town, mũndũ gwĩtwo Nixon Mburu wa Ndugĩre geithĩka mũno, Jacob Gĩcũhĩ wa Njoroge, Njũgũna Mũkundu wa Mũndoro, Njũgũna wa Mũthiru wĩ kũrĩa Baba Ndogore gũtirĩ na ũru tetereire ngathĩti, Ndoa wa Mũruka, Emily Sam Kamau wa Mwangi, Mwalimu Weston, mũndũ gwĩtwo Masha wa Ngoigwa, mũndũ gwĩtwo gĩtagwo wa mwenyewe kũrĩa Gaturi Rutune na ngwĩra kũ Gaturi ũkangeithagĩria mwĩcimia wanyu gwĩtwo Mwĩhaki wa Kamau,
Musa Williams gaithika muno sis wambonda kwena wiko uraiga ni murathime mundu gwitoma bless urajira wiko ria nanyuki andeta dol gaithika muno gicaga kia mami na nduke gaithika wiko ria matundura kinagofu uraiga twi hamwe muno ginyagia muthia Marcus Rogers gaithika muno wiko ria Rungai andu makwiro nja wa Rungai uraiga gaithirio kama usana mauro athiti magaithika muno na Katerina Wagure gaithika muno mundu gwitwa Bishop David Kimani wiko ria Ebenezer Eddie Holy Ministries kule Dandora Terminus uraiga tuko sana kwa mpigo ndaona uraiga Bishop David Kimani mudogo wetu Liz Joseph Rajara we hamwe na ithwe mudogo we hamwe na ithwe ni mudogo wetu Gishiga Jane na Caro Cabs Caro gaithika muno shiruka mamu gaithika nawe ho na mudogo to magi wako mu na mudodo na haha rajira etagwo shiruka mamu kwa nyokora kwa likuri ariro na jira teme we mtaboine Rosemary Goiri gaithika muno ikuria Shigo Thaya na ko Shigo Thaya gaithania muno guothe tegucagura onao mudogo to Bidres Mwangi we uraiga wako Timoru noga wako na ni horo wako Timoru haya mudogo to Peter Joki gaithika muno na ya mwisho ni ya mudogo to Francis Muri wadu tawekuria Kanairo nasema Kanairo tuko pamoja na Kanairo ni goko Nairobi na igiri hare haka warito gehutia ndweli atatu nyabite na mudogo to George Mukafi wa Kayole unisifu ariga ni wega ni muno na gutikindu kifatata kiheo kia muoyo Rose Karimi wake hotigaithika muno na njira gugaithanirie kuria wendani haya mudogo akajira ndimugaithanirie ni mwalimu masharia wa gicagi kunia makandara kuria muruka ariga ni ndakuona na mudogo rajira etagwo hai goko guothe no Inooro TV ni Major Samuel wa ng'ombe wa kurugita gatumbiro tetu nyire na ngure yako gatumbiro tetu nyire ugena muthirio gitwo Alex Gathi wa Ten Lop salimia yeye sana Stefano Mokolino gaithika muno ihare ikino na raiga ati gaithirio mutumia wa kumilka na chairman wa Dudishi ya Gathaje bwana Makena na Mr. Njoka wa Githunguri Days gaithika nyothe hare hothe mundu ari karibuni sana o wetana hota kugeithio gaithika ciakwa cia kuma ngoro thiini gaithika o hare hothe kaida karira kweka maudeka igiri ithatu nigetha nake gaithia andu maigana na kanara kuri andu eri nigetha cuka tuthie ngathĩti-inĩ no ngiahe mwe tondu ndina huna toro riu ri ni twageithio ni king'ori wa mbao ari giakanja king'ori wa mbao ri giakanja gaithika twina mundu mwega muno gwitwo riri buruti wa kinuthia buruti wa kinuthia no wako muthaina ni mujubili na rauga onake ekirwo haha hare mataroi ma jubili buruti wa kinuthia wa kuria ko muthai kabisa ucio ngedona ni mundu twanarehe tuti twamurehe ni okite no ni tene agarita rimwe koina na etagwo Keva Muini ari Kamwangi Gatundu North arauga uthuthuria wake uramwonia ati Inooro Ruciini ni mwe atabarira iria ciiroragirwo muno bururi-ini witu ni twageithio ni mundu uwe witagwo Nyokabi wa Easter Nyokabi Easter ndemwe muno kuria Nyamakima yarwagira ihoto cia riri cia ahuri biacara anini na nene akuria Nyamakima na Ruthuri na tariwe na macini njega muno arendia ya riri ya gutheria mai purifier kwaja njega muno na macukuru makanitha-ini NGOs kundu thibitari macini njega muno mugaithia muno thengio uciro wa ciana ni ahikire guku na arauga ndari now watching from Kirinyaga tucoke magajo ndicikinyie hau agieri kadore WhatsApp tumo athuo wa gacino kajure 1 guku na neratwira tubange muthenya umwe tucere kuria Nyandarua wa gacino ni aratwita Nyandarua na atina thina ria tugathi Nyandarua ri no nginya tukagera gwa ciru wa miharate tondu he nguku hau he jogo hau na ni arutire rwara Zack Maina arauga arutwo acio JKU ati ni marathire hathara nene no ninge kaba muoyo na mwene murata wakwa nake agetha kaba muoyo niguo Zack Maina aroiga nigetha wambe ukunde kahua ri reke tabatikirie nigetha coka na ngathĩti nigetha kanjike ati tio kwa ndithi karibu sana kama Gutwikaga muthungu ateire mabuna nyuki no riu Golden Dreamland and Properties Limited nibo mionete thiini wa project yao njeru niyo Furaha Gardens na nyuki project iria ni ndagika 20 kuma na nyuki tauni na kilomita 1.5 kuma highway-ini ya Nanyuki guthie Rumuruti project ino iriganitie na runyanjara rwa Nyamurwa All Pajeta Conservancy Samuel Eto Academy na Endana Primary School
ne brotisha 50 by 100 kuina mai thitima na farafara ni thondeke wega ni hado ngigura na wake Oreo kuona kuina neighbors thogora ni ciringi 200 na marihi maya ni hamwe na title deed uhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0718004455 kana tucerere Ruiru Town BD House group ya gatatu Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Nijagirire guthie guteithia Rishabu wira gutire kundu rathie kuma tene ndicugurikaga na maundu ma ofici iyo Karani tajira gwathi atia no muhakanie nawe tutegerere ati Karani mena Prita ni mahota kuiguithania ni wanyita muoroto ria ndinaguo ni umwe tu na ngoreirie hari mundu umwe tu na mundu ucio niwe kirigiriro kia wendo ni mundu gikuikia thisi no ndimoge ndagete gukona tene radi watata gwe katia marakara ma guthigano akikire wira ngiruta ureciria rinyorete maigana maheni na kwaga uigiririku nitugutuika ici uigure account na bank negi tienda ndokomeirwo ndama bro ndukahitũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema ndagũmenya ndũgũtware thoko twaragia ngai nĩ athuire kĩrimũ nĩ ũndũ ũgwetera kĩrimũ nĩ ndũ icio kwanja ũrehakire hii ni swag o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia ũtukũ ũcanjamũke mũtugo wa ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingi kiria gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia ngai nĩ ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri ũteithio waku ũriuma kũrĩ Jehova ndũgĩũke ũgoce ũthathaiye ngai cũthĩrĩria ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Jumamothi ya mweri 26 we utowete title deed yaku niturakwitira tukaruga na turorete Top Care Matu Phase 4 kuria tukaheana title deed cia Matu Phase 2 mugundo uyu wi ndagika 40 kuma Thika Town naguo thogora ri negera kanyamũ kau ni gutinangia tutinangitie nginyagia 185,000 only ugakuwa 25,000 shillings cia booking icio ingĩ tũrĩkanĩre tucerere gũkorwo yo Greek Towers first floor kana tuhurire thimu namba nĩyo 0748 705 405 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. No guys, you're good. Rĩu-rĩ no wangania tuthie page tondũ no wathomithia atĩ ngĩkaga toro nganjia gũtara namba kuma 100 ũkete na thutha nginya 1 ndũngĩkinya 50 ũtacũngĩte na ndũkũmenya ũgĩcũnga rwagĩthire njeri wa uji ndagĩthĩka mũno wa ũcũrũ geithĩka mũno yothe ndana nĩ andũ mũno me mĩtambo-inĩ ona heka ndaitagwo Samburu Adventure Samburu geithĩka mũno na hau gathanjĩ ũngeithanĩrie mũno Samburu tagwo Samburu etagwo Mburu na akeita Samburu tari Samburu no iciri Samburu no ni Samburu Adventures geithĩka mũno na ũngeithirie mbari yothe ya magondu salimika sana twajie na nation sawa igathĩti ya nation rĩ nĩndatwĩra atĩ mũndũ gwĩtwo Deputy President William Ruto rĩ ena mathĩna mamũkorete na wa mbere nĩ kũgeria gũcaria nĩwe gũcaria eta running mate tondũ arara raini yake ya harĩa angĩthura andũ arĩa me hau angĩthura aigani ũyũ rĩ akona ti aingĩ na acoke athondeke kĩndũ gĩtagwo gũthondeka ngwatanĩro citiganĩte iria icigĩtwo craft deals with other ambitious political parties acoke a shake off a new court case arguing for his resignation kwĩ mũndũ thiĩte igoti-inĩ akĩenda Deputy President atige wĩra while all the while warding off criticism against the integrity credentials of the
coterie of politicians hanging around him acoke bado no nginya eheranie na riri na andu aria mokite mwena wake arikora tikamena ni maraga wigiriki amwe ani yoku tondu murigo ni warakuithio which is unfortunate atera kuithio murigo wandi tondu mundu angikwenda ni ndungeta gucagura arata ni makwendaga andu ni amoka arumiriri ni ndungicagura tuge atiri wendo kunumirira tondu wi wake na ni omoka tiwe aria mona tiwe agira ino the page 4 na 5 uhoro cio niho wikirirwo ritu politicians hanging around him amwe gwatika questionable character mikora kurati kamwe amwe aria mokite kana gucugirira Ruto ri ti andu ega ni andu oru me magigi Njoroge page 4 iratwira atiriri uhoro wa running mate kuri mundu racaria gite gia president ri ti uhoro wa kuherwo penikira ni uhoro wa surgery kandikega ti wa penikira ino no mundu athire surgery tondu riri kiria muno ona kira hahura Dr. Ruto ni riri we ni eriga gwita ciama ici nini village parties ate twa gicagi na mundu mwe waragia ndeto ciake kana cia kiama kia UDA Secretary General Veronica Maina ni arega kuregana na uhoro wa kuzone ati mutikurugambia mundu kuno murugamirie mundu kuria kiama gitire ndohoro wa zoning tondu riri Njoroge wa Githĩnji wona mwa zone ni mugute image ya ati mwikiama gia bururi mukorera kiama gia kundu kumwe na kumwe neo na matirendo oguo tondu tariu ngitonya Kiambu ni maratarwo ni mundu wetagwo Hamani Manyora UDA Kiambu ndio nire yagia senator wa Kimani wa Matangi mubunge wa Thika Town Jango na ni kuri na mundu gwitwo Waitito gituge umwe oya ari bado gucamania no andu angi mari rungu rwa Kenya Kwanza na turari uhoro wa mundu gwitwo Moses Kuria wa chama cha kazi na William Gitau wa Gafogo wa Tujibebe wa Kenya Party haya ni magathiana etondo siasa tikanitha haya riu ri korwo na nuona we agenda mundu wa UDA agicinde kana tiguo tondu mwago ni murani supportire no ni murarukamia nduri hau atia tondu Ruto tugicindane Ruto agiria kurora atiri mundu magi ukorwo magicindana nake ri ni James Nyoro ni wa Azimio no ti ayagi tondu undengegia gucindana na wenyewe kwa wenyewe ri no ikorwo ina advantage kana hene advantage ku mundu kule marangethania Hamani Manyora arauga atiriri mathabu meko wega ri ni ukora Azimio kioya kuria UDA iracindana na wenyewe na gwitia ni kioya aregaga uhoro uyu watwa matutu tondu riri ciama ici imwe itire na ngumo iyo iragwo iroka gucwira ngumo ici nene then mucoke mucindane hau atia no niguo ndiroria atiri no menya kura ya Ruto ndira affect kura ya president ndira affect ya gitike kia governor ya kiama abu menya atiriri president Njoroge ni ndathanaga ika uragibatara ona bunge wikona bunge no ndakwetukia maundu maku riu twa matutu ne tu ni twashinda bunge wakwa president utare na hinya ni haya assuming that Dr. Ruto gets his math right agehota maundu ma primaries marege kumugiari haya relating the next headache is picking his running mate nituge abia nina thina ucio ino rege gikora Ruto ri ni uhoro wa gucaria iyo ni reda surgery tipenikira tondu umenye andu a Mount Kenya ni metereire na andu a Western ni metereire gitikeu wa mbere andu a ANC matongoretio ni Mudavadi na Ford Kenya marenda gitiki witwaro Western nona ke senator wa Murang'a guturgo kanga tariga running mate belongs to Mount Kenya and Murang'a in particular Western ni marekirwo mathafu ni Joseph Kaguthi ni mwiriro kago eka mathafu araunire atiriri Kaguthi Western Kenya mundu roge kura nyinge ku ni Raila tondu Mudavadi no one kura ngirita 300 kura ngiri 300 ile Raila Mudavadi akiona Western ri ni ta maita 10 niguo Kaguthi aroiga iria Ruto angeona kuma Central koguo ri we ukunengera uri urarehe kura nini metha-ini kana uri urarehe kura nyingi correct twaria maugenero uri urakurehera kura nyingi kana uri urarehe nini nigetha ukenie mundu na ici ni siasa nikiuria kiega muno nikiuria kiega nikio kuratika atirire ni headache kana ni mathina makorete Ruto thina uria gukorwo tunaguo nake na in particular Kiambu ni horo cio kuigwithia andu acio yake angehota kumaikaria thi maiguanire weri
tondu handu wa tucindana ithuĩ na tuciana cia nyina ũmwe na twĩna kĩrĩa kĩmwe rĩ tũtiaranĩrie. Haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa running mate. Naigua senator araiga, senator Irũngũ Kang'ata araiga atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩa running mate gĩkaima Murang'a, gĩkaima Mount Kenya na Murang'a in particular. Nĩguo ngathĩti yandĩkĩte, tathikĩrĩria ndikĩro ndĩraiga ciugo ciakwa. On his part, Murang'a Senator Irũngũ Kang'ata said the running mate slot belongs to Mount Kenya and Murang'a County in particular. Atĩ gĩtĩ kĩa running mate andũ a Kiambu mũtikamererie mata, andũ a Nyĩrĩ ehererai, Kĩrĩnyaga nĩkĩ, Nyandarũa nĩkĩ, kwaita ithuĩ maũndũ tukona kĩ, eherai tondũ running mate wa Ruto aroima county ya Murang'a. Tujibebe na kĩarauga atĩrĩrĩ, Tujibebe nĩ Kabogo. Aroiga atĩrĩrĩ, Uhuru akiuma ũguo nĩwe ũroya ũtongoria wa Gĩkũyũ. Rĩu nona rĩu nĩ kwanja mũkanyangano huko. Araiga atĩ onake no akorwo spokesman. Yeah. Yes. Tujibebe. I have what it takes and I was born with the same, if not more leadership qualities than his. Weke ngwĩre tondũ rĩu nĩ kĩarĩrwo. Rĩu wĩga nĩho Kĩrĩnyamũ gakĩarĩrwo. Rĩu nĩ hĩndĩ atongoria mekũrĩana rĩu. Uhuru githeti kuorekia rarĩkia. Etugo marauga haha. Murang'a nĩ oiga. Kũgirĩrĩria kĩndũ ta kĩu gũkahanĩka kwendaga atĩa? Kwendaga rĩrĩ. Tuge ona ta hĩndĩ ya Raila thire gũthi mĩaka 5 no gũkĩ ũndũ rĩngĩ kana gĩkone gũthurwo. Gĩkũyũ kiugaga mũtitimũrano wa mbwe. Wĩkaga atĩa? Rĩu reke matitimũrane. Nĩtuge atĩrĩrĩ ona mangĩkehera rĩ ona mũtongoria ta Raila Odinga angĩkehera rĩ na gũkorwo gwakorwo atĩa? Uhuru agĩkehera rĩ gwakorwo kũhata atĩa? Kwamba kũgĩa mũtitimũrano gũkonekeria. Koguo rĩu kũhana nĩ kwega. Ti kũru. Akĩrĩ democracy. Tũgĩthiĩ page 6. Ndĩonire mwĩna kĩama wa estate. Estate mĩbutĩti nĩ tondũ rĩrĩ siasa nĩ irathiĩ gĩtuĩka kĩrutagwo loko ona interest nĩ loko itihanaine gũtirĩ mahĩtia thiĩ na mbere ithuĩ gitũ nokĩo gĩgacinda. Page 6 rĩ mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa rĩera rĩ arahũthĩra macini obsolete indo atabatiĩ gũkorwo nacio nĩcio arahũthĩra haha nĩ makũhanda gũrĩti gũthima rĩera nĩkĩo ũrona arauga nĩ gũkura na gũtiroira. Rĩu kũratuĩka nĩ arĩa areherwo indo cia rĩrĩ indo cia kĩrĩu cia digital na itũrĩte ofici itũrĩte thitoo itirĩ ciahũthĩrwo. Rĩu kũratuĩka kĩrĩa gũkũ kwarera gwĩkwo management overhaul. Ndakuga arahũthĩra rain gauge. Ndakuga nĩ mũtwe twera gũtũigeja tu. Wĩkĩrĩte kĩrĩa mũkebe. Kana gũthima kana mekaga ũũ. Akarora mbura ndĩrĩ kwa gũthikĩrĩria huho. Rĩu tarũ aratwĩrĩte atĩrĩrĩ mbura ĩrĩa ĩkura atĩ ĩkura mbura back to back thikũ mũgwanja. Ona kĩ. Harĩa hangene nĩ atĩ arahũthĩra obsolete kama nĩ kũhũthĩra kĩndũ kĩhĩtũke nginya tiga rĩu nĩ mahinda. Ona gĩtiĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka thĩ. Ona kaba gĩkorogoco kĩa Joeli. Nĩ ta gũkorwo na rĩrĩ kama na njĩra nguhĩ. Nona radio twahũthagĩra radio cassette. Rĩu gakorwo tũgũkorwo gĩcokia mũkwa na kĩrĩa na karamu. Ĩretwo archaic technology nĩyo arahũthĩra. Outdated. Na nĩ ũhoro ũcio ũrahithũririo nũ nĩ auditor general na mũcari wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ nĩ ũrarĩ kũu arakora gũkũ rĩ tarĩ mũndũ ũcio araugĩte mbugu nĩ gũkura. Watukĩte Friday andũ meharĩrĩria ona andũ magĩkuĩte maburi. Ona Kevo agĩũkĩte na igoti rĩa iritũ gũtirĩ igoti ekĩraga kĩritũ kona nginya nĩkĩramũinamia mwena ũmwe. Kinya page 12 namba 12 twarie ciumĩtwo kũrĩa karatathi namba ĩmwe cia andũ arĩa mataragũagũa andũ arĩa matarakuo nĩ rũhuho rwa ciama aya matithingithagio nĩ huho na andũ acio nĩ ta Mheshimiwa Kanini Kega wa kũrĩa Kĩeni ũcio ti wa gũkuo nĩ rũhuho kũrĩ na Aisha Jumwa wa Malindi Joshua Kutuni wa Cherangani Olago Aluoch wa Kisumu West Sabina Chege wa Murang'a araugirwo no wajibility wa gũthiĩ na huho Governor wa Nyandarũa Francis Kimemia ti wa gũthingithio nĩ huho Wilbert Chiro Governor wa Vihiga na ODM Alex Sologos Governor wa Elgeyo Marakwet na kĩama gĩa KANU Nderitu Mũrĩithi wa Laikipia na Independent no rĩu PNU James Karanja Nyoro Governor wa Kiambu na Jubilee wa gũthingithio nĩ huho na Kirĩtu Mũrũnge Governor wa Meru. Rĩu kwa Jeruma aya othe ũrona haha rĩ mena nginya mweri 26 mũndũ aigua nĩ egũthama no athamire rĩ between now na mweri 26 na matirathama ona yakinya mweri 26 rĩ ndũgetĩkĩrio gũthama ndũgeterere Amos Kĩmunya ume Jubilee Kĩmunya ndaroima ndũgeterere Ngũnjiri wa Mbũgũ ime nona rĩu kwa jaretwo Mũrũthi Simba
na Jeremiah akioniona ni hĩndĩ aratwĩkire secretary general aya matingĩthiĩ Ruth Wangari wa Mwaniki nĩ ũmũĩ muno nĩ mũmbunge wa kũrĩa kũrĩ gwĩtwo Kĩgumo ndagiuma Jubilee nĩ Jubilee die hard yeah okay kule kana Kware ndagiuma haya hena Samuel Arama wa kũrĩa Nakuru nĩ Nakuru West hena Nakuru East ni yake Kariani Nakuru West hena Mheshimiwa Joseph Duarte ono agatanga ndagiuma oyo na nikiha mekirite Ruth Mwaniki maita meri kana ndirahitie ngoci ni mwandiki kumwenda hari iguru nowe nowe na nawe haha thi to mwandiki ukiona Mwaniki uria kihana haya hena mubunge uretwo Joyce Emaniko ni wako no akuria turukana no manire po turukana Daroi ma Jubilee James Lomenen ri no mubunge ko turukana todo no cio ngeretwo Ali Lokikuru nona Ali Lokikuru ni mubunge wa Turkana East haya twina mundu uretwo Dave Ochieng ni wako uyu uri Dave Ochieng ri Dave Ochieng ni wa Ugenya haya gucia uyu ndathuretwo na ODM na ni atiragia ODM ku Democratic Dave Ochieng of the Movement for Democracy and Growth iretwo MDG yes andũ arĩa matathingithagio nĩ huho cioteti nĩ wacio hau thĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wanjege nĩ ararĩ kũrĩa Jimmy Wanjege nĩ araheirwo tigiti wa Safina wa kũrĩra gĩturwa kĩa president na thĩinĩ wa mũcemanio ũcio kũrarĩ Ruto nĩ ararĩrie na araiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru na Raila manyitanire ũhoro wa ungumania nĩ wongererekire gũkũ bũrũri-inĩ ĩrarĩ mĩario ya mũndũ gwĩtwo DP akĩaria hĩndĩ ya kũu na araiga atĩ corruption ĩrekĩte thutha wa handshake nĩ nene mũno no mũndũ ũrĩa ũrakĩaririe mũno nĩ mũndũ gwĩtwo secretary general wa kĩama gĩkĩ gĩtagwo Safina araigire atĩ kĩama gĩake Safina NEC nĩ ĩretĩkĩrire kũhe tigiti wa president ũranegerirwo Wanjege na no gakora kĩrĩũkia federal harĩa gakona-inĩ Kamau no na kũrarĩ na gathĩna kidogo nĩ ũraririkana ciama rĩu nĩ cianjitie kwĩra Anne Derito registrar of political parties tunengere turehere list hiyo party membership list turehere tumenye gũgathurano atĩa ithurano cia wamũrani andũ haha nĩ tondũ kũratirika only party members are eligible to participate in nominations nĩguo atĩ tarĩu ithurano cia wamũrani rĩ mũndũ ũtarĩ wa Jubilee ndagaikĩria mũndũ wa kĩama kĩngĩ kĩrĩa nomination no na rĩu nĩ gakorwo hena ũritũ wake Njoroge akĩritũhio nĩkĩ tarĩu tarĩu ndĩrakũrithia kĩũria kĩhũthũ ndĩroria atĩrĩrĩ na nĩ kwĩyũria mũtaratara wa andũ kwĩyandĩkithia tondũ no nginya wambe resign kĩama kĩrĩa ũrĩa gĩkorwo ndũrakĩenda ũthi kĩama kĩngĩ rĩ mũtaratara ũcio nĩ mũhũthũ is it friendly to other people yeah nĩ mũhũthũ nginya kũrĩ andũ arĩa matarahũthĩra technology nĩ mũhũthũ okay ithurano ciene rĩ wathi gwĩka atĩa kuo nĩ ndĩ mwandĩkĩte na bata na nĩ mwĩroreri tũkĩaria tiwe ndĩrera ti mwĩroreri tũrakĩaria wathi gwĩka atĩ ithurano cia kĩama kĩene ũtarĩ member ndaiga atĩrĩrĩ wahota gwĩkora wandĩkithĩtio kĩama kĩngĩ nĩ tuge tarĩu warĩ kĩama kĩna na nĩ ũrenda kuma kĩama kĩu twakĩrirwo njĩra cia kuma ndĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ njĩra icio cia kuma rĩ nĩ iria hũthũ na kana no ũthire mtandao nĩ iria hũthũ gũtirĩ kũhũtha kũngĩ tiga kũu ithurano ciene tigana nacio thiĩ cianyu na ciama ici nĩ herũtha atĩ no mwĩguane no mũikarathi mwĩguane no mũhũthĩre delegates nĩ kũrĩ members na nĩ kũrĩ delegates nĩ kũrĩ delegates no metwo na matiko marĩ maingĩ delegates maiyũraga kĩwanja ta Kasarani no members nĩ hinya maiyũre Kasarani tarĩu mũndũ no akĩrĩ ũguo atĩrĩrĩ nĩ ũrua nominations na nĩ nyonete nominations iria haha thĩna nominations kaingĩ ciragĩra thĩna rĩrĩ ũgakora mwerwo ng'ania nĩwe wahĩtũkio ũkĩrwo ũkoria gwathiĩ atĩ nĩwe wahĩtũkio nĩ kĩama nĩwe kĩama kĩoiga nĩkĩo ũkorwo na ihinda rĩa kũrũga ũthiĩ independent ciama ikwenda ciĩke atĩrĩrĩ ciamenya ndũrĩ na chance rĩ cigakwĩra tene ona tiga gũtinda ũkĩrĩha mbia ũrĩa tũgathondeka niĩ nawe kĩama rũcinĩ political party nĩ tũgeka ũguo
let's take it cia mairauga it's okay no problem let's kurathi no ria riri ene ciama cia moriro iga ciama ici ni iri ene no uguo iri ene ene marenda ati ene marauga ati yeah. Yes, Mr. Njoroge. That is good. That is good insight. Tondu ino ngina maundu maingi. Okay. Ino gitura mithie na kiria na gatuthi piki. No muthi kwanja ni muthenya wa mai thi yothe. Witagwo World Water Day. Tukorora gatheti ya Standard ile nekiririo horo cio na njira ndaya tukuhutahutia kidogo no tuhutia riri o hanini tu hende tondona citari njega cia hendegera guria kuria China ndacio na hande to ici guku kwa nation ni kai ando down Boeing page 26 kwendegera guria ikugite andu 132 ndege ya Chinese something airline China Eastern passenger jet iraguria kure irima-ini cia kianda gia bururi wa China iraguria riri to the southern hub of Guangzhou anu Guangzhou guku ni turi andu ingi mathia wira ku na ni retereirwo ni turi andu ingi muno Kenya mathia Guangzhou tutiamenya ni amara kiria tino irari na andu 132 iragwa na kukienda wa Guangzhou uru ndege yagwa tiri honokaga ti andu ingi iguaga ati ni arahonokia mutino wa ndege na tahanire tereirwo nginya gatieka status cancelled haya ketore kina page 27 awone turia gwito turimaga ikende gitingai page 27 undu gutamakira arima kuri marira arima ni migunda turahariria nigetha kwaura ari tuhande tu niguo kuria moro kuri magwajara guko ndona kuretwo kanyiri farm kuria turi moro niguo kuri magwo muri mana matinga na ni migunda yanyu ni minene ritari gwito na ni karuri miri gitingona gakiganira gitiga gitikigarura tukira turime twa gwito kiambu riu hau hanyure niho gwito ri ni haitinga kwigarurira ritari urakora rigi family ni andu 5 na mugunda ni ikemwe no tari tutarite nginya haria kianda koguo thirikuota ni eraga no ni andu ana na hena muciari na ana kerim mena ciana ihe cianjitie kuhikania ukora nituguthii gwa ni andu magaka nyumba cia ngorofa riu ni turakiwenda riri fataraitha ri tugwithirio hanini ni turamenya kwina haro Ukraine na nikuo fataraitha yumaga no ni tuya ati thirikari ndiaga mbeca ingikira ga subsidy nigetha ikunia riri ya fataraitha ritige kugia goro radio kritha turia kilo 50 nigie bei thi hanini ni tu thirikari ni ito ni gwitikira na ni gwika uguo na etubece ngigirira hau nigetha fataraitha no ndikagea goro nturamenya kuna thina kuria Ukraine na kio maundu mena goro no thirikari ndingikiaga kaundu ingika correct ni cokere ntukorora gatheti ya the Standard na ndatu milioni arimi jugi uguo arimi okay de makaire kwa thirikari magwitha kaundu ingika yes so no ageithio ni mundu gwitwo Charles Gakuo ni ndageithika Charles Gakuo ajira atiriri salimia kama usana kama ako sawa ndagwa good yes good